Nĩ mwaka wa 55 wa gwĩtĩĩra wiyathi wa Kenya. Wiyathi ũyũ nĩguo ũhotithĩtie Akenya gwĩka maũndũ matiganĩte ta kũgĩa na ngwatanĩro cia kĩndini, gatiba ya bũrũri, wiyathi wa gwĩthurĩra atongoria na mangĩ maingĩ. Ngumo ya matuko ma kũrũĩra wiyathi yonekaga ta ĩrongoreirie arũme gũkĩra atumia. Tukĩrwo arũme nĩo mararaga mĩtitũ, kurumio bara, gũtwarwo bũrũri wa ũgeni magatũre ngombo gatagatĩ ka mangĩ. No tũtitaragĩrio ciĩgiĩ itemi rĩrĩa atumia matemire bara-inĩ ya kũrũĩra wiyathi. Itũũra-inĩ rĩa Kahuho Kabete, cemania na Hana Gacambi wa Werũ, mũtumia wa mĩaka 105, na tukĩgweta wiyathi, we nĩ arataũka makĩria kuona we arĩ mũtumia mũhiku na arĩ na ciana hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru. Twathiaga wĩra tũnyitirwo nĩ thigari twatwarwo kũrĩa tũtwarirwo kũruta wĩra wa tũhũ. Tũgacoka thaa 10 ciakinya tũkaheo rũtha tũinũke. Thengia wake gũkorwo na mĩaka mĩingĩ, Gacambi aratarĩria marĩa onirio nĩ mũthũngũ ta kũhũrwo bara mwĩrĩ akuĩte mwana wake, matirĩ matharũka ona kana kũnina ruo ngoro-inĩ. O wĩra ũrĩa thirikari ĩngiuga tũgũthiĩ kũruta onongorwo nĩ wa kwenja kĩoro-rĩ, nĩguo tũgwĩka. Na tondũ athuri nĩo marĩ haceke makĩria, mora mĩciĩ na angĩ kwĩhitha ithaka-inĩ, wĩra wa atumia warĩ wa kwenjithio mĩtaro, kũrĩma mabuti na wona gwatuka makaruga irio na magatwarĩra irio arĩa mehithĩte gĩthaka-inĩ na njĩra ya thiri mũno. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ, ũkagĩra ng'ombe ciaku bũthiti, ũgoka ũgakama, ũgacoka ũkahũra ũgatwara rũru. Nake Miaka Mũkami wa mĩaka 91 aratarĩria ihinda rĩa mĩaka 7 ya mũthia nĩguo bũrũri wĩgwatĩre wiyathi, nĩguo watho wa mũthũngũ warĩ mũrũrũ makĩria. Ngakĩhũrwo ona ndĩ mũteme mũtwe na nyamũ na mbũrũti ya reri atũtare iherero kinya mwana. Aratarĩria itũũra-inĩ rĩa Kahuho o gwakia, atumia mahuhagĩrwo biringi macemani harĩa metaga bũthita nĩguo magayanio mawĩra nĩ mũthũngũ. Niĩ tani ndakoragwo nyũmba, ndaringĩrwo mũrango ngakua mwana ũmwe ng'ong'o, ũrĩa ũngĩ nda, ũrĩa ũngĩ nganyita na moko. Mangĩ mekĩkaga bũthita-inĩ ĩyo, Mũkami agatarĩria marĩ ma magigi makĩria. Gũtirĩ ũndũ ũtekagwo. Philomena Njeri arĩ kairĩtu kanini ihinda-inĩ rĩu, no ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ ariganĩrwo marĩa onire. Nĩ ndakorire rũcinĩ rũmwe andũ moragĩtwo aingĩ mũno, nginya niĩ nĩ ndarĩrire biũ. Thutha wa mbara nene kũrũo nĩguo bũrũri wĩgwatĩre wiyathi, tiarikenai mũno, othe makiuga mbere ya kwĩgwatĩra wiyathi ũrĩa tũkũngũyagĩra, bũrũri wa Kenya ndwarĩ na mwĩhoko wa njiarwa na njiarwa. Miaka makĩria ma 50 kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wiyathi, athuri, atumia ona ciana arĩa marĩ kuo mahinda-inĩ macio no mararirikana ruo rũrĩa magereire nĩguo bũrũri ũyũ wĩgwatĩre wiyathi, gũkũ makĩũria a Kenya kwaga kuoya wiyathi wa bũrũri ũyũ na itherũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuho kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Ngui.